legally speaking, KPLC owes Nairobi County no payments with regard to any purported way leaves. I mean, it doesn't even make sense. Why am I getting caught up in a war which I have nothing to do with? I'm a taxpayer. I pay my licenses, you know. Minister wa hinya wa kuhuthika kuga Kenya Power matire na thire wa county ya Nairobi. Commission ya IEBC kugera fatara shilingi bilioni 61 kuhariria githurano giukite. Arutwo a University wa TUK kongethanira na borithi makienda cukuru ucio uhingurwo. I will make a statement sometimes next week, and I want just to tell you here also that watch this space. Yeah, I'm going to make a statement next week. Oh, good. Thank you. Thank you. Na mutongoria wa ODM Raila Odinga akanirira mwerekera wake wa kiuteti kiumia giukite. Riri arwaru mathiete na mbere kwagaga magetha utungata mathibitari-ini ma andu kiumbe kwetukira utungata wa SHA. Ruhonge rwa SHA ni rureganite na uhoro wa ati ni kuri na arwaru mataratungatwo ni mathibitari ma andu kiumbe rungu rwa insurance iyo ya SHA. Murugamiriri munene wa SHA Robert Ingasira ni anyororetie mugomo uria wetitio ni mathibitari ma andu kiumbe kwetukira ngwataniro ya Rufa magitetia kwaga kurihwo mathire ni SHA, akiuga SHA ndiri na agrimiti na ngwataniro cia mathibitari o mothe indi iri na agrimiti na mathibitari kiumbe na magiaga kurigita murwaru no matashukirio makinya ma kiwatho. NHIF and now SHA has individual contracts with the individual facilities. We do not have contracts with the associations. So in our relationship with the facilities, we adhere to the provisions in the individual contracts. Now, on the issue of service, I don't think it is true that members are not receiving service. I need to indicate that as we sit here, we have contracted more than 8,600 facilities. The facilities membership under RUFA is just about 300. 600. Remember, there is a duplication, so even say 600. 600, we have 8,600 facilities contracted. Yeah? So we still have a whole 8,000 facilities out here which are offering services. And in fact, yesterday we have assigned our branches to make sure that they reach out to all hospitals within those areas, just to make sure that our members continue to enjoy services. If there is any member who is being turned away because of one reason or the other, then like I said, we will invoke the whatever clauses that are in our contracts with them. But clauses? There are clauses in the contracts, specific clauses to deny of service, poor service. Yes, with the facilities. So is that a threat? And it is not a threat. It's not a threat. And just before you come in, that is just to make sure that people do not suffer. Yeah? So that if we find that one facility is denying someone a service, the first thing we'll direct that person to another facility where they can get service. And then we will now follow up and seek to know why is this facility denying service. For your information, there are facilities who are members of RUFA, whom we owe no money. Arutia wira rungu rwa mubango wa UHC akaunti cia Nakuru, Meru, Laikipia na Nyandarua ni mathiete na mbere na mugomo wao magithingiriria thirikari cimandike wira wa mushara moime wa kandarathi.
Aruti aya a wĩra makoretwo magĩikia mateta macio mao kuma o kĩambĩrĩria kĩa mweri ũyũ, na rĩu arigitani makĩria maigana rĩa 60 kuma kaunti ya Baringo makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũtetia thirikari kwa ihinda rĩa thikũ 21 rĩu. Maratetia thirikari cia kaunti nĩ kwaga gũthikĩrĩria makaya mao thengia ya gũkorwo ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩ rungu rwa magavana na nĩ moĩ wĩra ũrĩa marutaga. Tuwe kama ni mwaka tukae kama hatuna msaada kabisa, kwa sababu hakuna haja ya ukae ukiwa unatarajia kuna msaada lakini hakuna. Ni tukae tujue hakuna, ama watupie kitu yetu, mtu anjipange. Sasa uwezi ukasoma, uwezi ukaendeleza masomo yako, watoto wako hawezi wakasoma. Wa kazi na mshahara contract kisha unakosa mshahara hadi 3 good months hauna mshahara. That is simply to say unakuwa umetolewa mpaka kwa system. So kama umetolewa kwa system, si ni kumaanisha something should be done. It's either you are absorbed or you are fired. Sasa we are not being fired, hatupewi mshahara. Tulikuwa due for promotion kufikia mwezi wa 10 mwaka uliopita, na hadi sasa hatujaweza kupata hiyo promotion. Ndugamano gatagati ga kaunti ya Nairobi na kambuni ya ũtambia wa thitima Kenya Power no ithiĩte na mbere kwĩhĩrĩria ũmũthĩ mĩhang'o ĩkĩrũgama guothe nyũmba-inĩ ya Stima Plaza kũrĩa kaunti ĩraitire gĩko mũthenya wa ira. Ene biashara iria ikoragwo nyũmba-inĩ ĩyo ona magĩtetia mũtugo ũcio wa thirikari ya kaunti. Rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie NEMA na ruo nĩ rwandĩkĩire kaunti ya Nairobi marũa rũkĩmĩenda yeherie gĩko gĩkĩ na ihenya ũrĩa kũngĩhoteka. Rĩrĩ nake minister wa mahinya ma kũhũthĩka Opiyo Wandayi arauga matirĩ na thirĩ wa kaunti ya Nairobi na nĩ megũthitanga governor Johnson Sakaja. Gĩtonga wa Mbũi ũkanatia hande ũtwende toici wega cia mwenyerio na mwenyerania. Thutha wa kanjo ya kaunti ya Nairobi kũrenga maĩ na gũita kĩrundo gĩa takataka kĩingĩrĩro-inĩ kĩa nyũmba ya kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC mũthenya wa ira, makĩũrania mathirĩ ndũgamano ĩno ndĩgũthiraga yatĩra. Mũthenya wa kerĩ ũũ nĩguo maũndũ matinda, ngari cia kambuni ya KPLC ciuma Joheni Kanjo. Rori na iria igũkuĩte gĩko kĩna kĩhera ikĩhinga kĩingĩrĩro kĩa nyũmba ĩno, ũndũ ũrĩa ũrũgamĩtie mĩhang'o ya biacara nginyagia kũrĩ onjoria arĩa matarĩ mbara-inĩ ĩno. Stench first of all is unbearable. When you are inside the restaurant, it is just too much. The smell is just too much. There are a lot of flies most of the time in our hotel, and we find it so hard to control it. And it has really affected us, even using more money to actually try to sanitize and control the whole situation. I mean, it doesn't even make sense. Why am I getting caught up in a war which I have nothing to do with? I'm a taxpayer. I pay my licenses, you know. It's so disturbing. Akiaria mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya hinya ũrĩa tũhũthagĩra, Minister Opiyo Wandayi augĩte kambuni ya KPLC ndĩrĩ ona thendi ya thirĩ o wothe kũrĩ kaunti ya Nairobi, no kaunti ĩno nĩyo ĩna thirĩ wa KPLC wa ciringi bilioni 2.95. Nairobi County government is owing KPLC 2.958 billion shillings. Legally speaking, KPLC owes Nairobi County no payments with regard to any purported way leaves. Kumana na gĩko gĩa gũita takataka, rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie nĩruo NEMA nĩ rwandĩkĩire kaunti ya Nairobi yeherie gĩko kĩu na ihenya ta ũrĩa kwahoteka. Our enforcement procedure is that we first tell you what to do, and if you don't do what we tell you to do, then what follows after that is prosecution. Gĩko gĩa gũita takataka nja wa nyũmba ĩno arĩ ta njĩra ya gwetha kĩhonia nĩ ũndũ ũcorete mbica ya gĩconoko, makĩria gĩgĩtabanio nĩ kaunti ya Nairobi na ĩrĩa ĩkoretwo mũhari-inĩ wa mbere ĩkĩhunjia ndũmĩrĩri ya gũtheria taũni ĩno ĩrĩa o ene nĩo maraita gĩko. Handũ-inĩ ha Inooro TV nyetagwo Gĩtonga wa Wambũi. Komishoni ya ithurano na mĩhaka icigo cia mbunge bũrũri-inĩ ĩroiga ĩrabatara ciringi bilioni 61 nĩguo ĩkahota gũtabania gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027.
Munini wa murugamiriri munene wa IEBC Obadia Keitani arauga maratanya kwandikithia aikia a kura ero milioni 5,700 mbere ya githurano kiu. Mase Wadia wa Mureithi ni uharirie riboti ino egie ithurano na IEBC. Siringi bilioni 61 iria komishoni ya ithurano na mipaka IEBC yugite irabatara ni cia kumateithĩrĩria gutabania kithurano kia mwaka wa 2027. Munini wa murugamiriri munene Obadia Keitani akiuga thenge na uguo komishoni ino ni irabatara kuongerera macini 45,000 cia kuoya irore. Why are you replacing all of them? Because these are electronic hardware. We would expect that some of them that are usable will be used. Any technology above 10 years is obsolete. So the 45,000 clean skills will be obsolete by come the general election. And it will, even the by-elections, we may just use the 14,100 that we have. And 27-28, the total requirements are 21 billion 006 380,065, giving the total requirement for the general election to 61 billion 757,052,195. IEBC yugete iratanya kwandikithia aikia a kura ero milioni 5 kwa ibida ria miaka 2 iria itigarite mbere ya kithurano, igitanya aikia a kura othe gukorwo milioni 28. You intend to have to register 5.7 million voters. Ever since the last election, how many voters have we been able to register? Chairman, we have not registered any. One, it is because we don't have commissioners on board, and we need commissioners on board in the event of any policy matters arising during that exercise. Kuringana na mwandikithia wa ciama cia uteti Anderito, ciama ile ciandikithitio ni 92 na one thutha wa igere njeru kwiyongerera thutha wa kithurano kia mwaka wa 2022. The We Alliance Party, yeah, it's called the We Alliance Party. The We, yeah, CC, We Alliance Party, yeah, abbreviated as TWAP. Yeah, we then have another one called Citizen, I think Citizen Congress Party, DCP. Mibango ya gutetera budgeti ministry-ini itiganite odumwe na bonge-ini cia thirikari ni gukorwo ikithii na mbere kiumia-ini giki bunge-ini niguo gutabania kithurano kina uma na waigiririki o udumwe na waragania. Komishoni ya ithurano na mipaka IEBC yugite no nginya yongerero kigina. Ngiribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Mureithi. Negotumukire ndugamano thukuru-ini wa University ya TUK goko Nairobi thutha wa arutwo kurorongana makiregana na ikinya ria thukuru uyu gukorwo uhingitwo ihinda ritoikaine kuona riu ni ciumia cia kinyo 3 kuma hindi ya cukuru ino yahingirwo. Maafitha ugitiri mahuthirire ndogo ya kureria maitho kung'ethanira na arutwo acio nigetha kuharagania mururungano uyu kuona arutwo aya nimekuhingite barabara nene ya Haile Selassie iria yerekeire thukuru-ini ucio wa TUK. Arutwo aya marenda mihango ya mathomo thukuru-ini uyu icokererie kuona ni yarugamire thutha wa arutani ya university uyu na aruti a wira kugoma. Kuria oho ningi marenda urugamiriri wa thukuru ino hamwe na kiama kia UASU na KUSU ihanyukie miario nigetha mathomo macokererie. University was closed indefinitely 3 weeks ago. We started our semester last year in September. Up to now, semester is still going on. We've not sat for our exams, and we are demanding that school be reopened, and the Ministry of Education, the Parliament, and whoever is concerned should take responsibility of whatever is happening in the university. If it is to probe the management and the council, let them take responsibility. We want to go back to class. We are here to stand in solidarity with our comrades from Technical University of Kenya because we understand that education is a right and not a privilege, and they have been out of class for a very long time. Our call goes straight to the government, to the Ministry of Education, that we demand the opening of the Technical University of Kenya so that our comrades can go back to class. To allow them to continue tampering with our rights to education. So
what I'm going to urge the government and the Ministry of Education at large and the management of the Technical University of Kenya, hasten the process so that our comrades can go back to class. Next Thursday, we are going to have a mother of demonstration here at the CBD. So we are asking the ministry, they should consider reopening TUK and give us the guidelines before Thursday. Muthenya umwe thutha wa President William Ruto kwambĩrĩria irongo rĩngĩ rĩa ũnyitanĩri na Raila Odinga, anyitĩrĩire atĩ mũbango wa ũiguano ũyũ ũtanyĩtwo gũtigĩrĩra atĩ mĩtaratara ya ũthii wa na mbere nĩ yakinyanĩrio kona ciothe cia bũrũri hatarĩ mũthutũkanio. Atongoria kuma kaunti ya Kwale arĩa mekumagĩrĩtie president icera-inĩ rĩa gũthũrima ũndũ ũmwe na kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũcio nĩ matũngĩrĩtie umithio ũrĩa umanĩte kana wonekanĩte kũrĩa gĩcũa-inĩ na ũrĩa umanĩte na atongoria megatũ mwena ũyũ gũkorwo megiritanĩtie na thirikari. Waweru wa Nyambura tatuwe horo ũyũ makĩria. Muthenya wa kerĩ wa icera rĩa President William Ruto agĩthũrima na kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena wa gĩcũa-inĩ wambĩrĩirie gĩcagi-inĩ gĩa Kiwegu mwena wa Lungalunga kũrĩa mũbango wa ũtambia wa thitima kũrĩ mĩciĩ 2,000 wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria na thutha ũcio ahungurĩte matũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Kwale. Hamutabaguliwa tena, hamutafungiwa nje tena, hamutabaki nyuma tena. Thegio ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua kũmũkuruhania na biacara ya thahabu ya magendo kuma bũrũri-inĩ wa Sudan nginyagia thoko-inĩ ya Dubai ĩkungĩirio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta anyitanĩire na mũtongoria wa mbũtũ ndegani bũrũri-inĩ ũcio Mohamed Hamdan Dagalo. President nĩ aregete kwĩhatũra thitango ici mũgarũ na ũrĩa akoretwo na hau kabere agĩcokia hakuhĩ o kiugo kĩrĩa aikĩrio nĩ Rigathi. Rigathi no augĩte atĩ President anamwĩra ũrĩa bangĩte gũthararia rũhonge rwa igoti na commission ya ithurano nĩguo akahotana na ũhũthũ mwaka-inĩ wa 2027 thitango iria President atoneire mahinda ma gũcokia. President no atũgĩrĩtie thiritũ yake na Raila Odinga makĩria thutha wa wĩiguano wa kũmĩrikarikĩria mũthingi no na angĩkorwo ũrata ũyũ mwerũ utaũrĩtwo ta mũbango wa President wa kũhũthahũthia inya rĩa gũtetera gĩturwa gĩake na njĩra ya kweheria ũcindani, anyitĩrĩire atĩ ũiguano ũyũ ũrongoreirie kũiguithania a Kenya na kũiganania ũkũria bũrũri-inĩ. Mimi nimekubali ya kwamba tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote, hata wale walikuwa upinzani tumekubaliana na wao wakuje tufanye pamoja ndio tuendeshe Kenya pamoja. Na sasa serikali inaitwa serikali ya mapana na marefu, broad based government. Atongoria a gĩtarũ gĩa gĩcũa-inĩ arĩa maumagarĩtie President icera-inĩ rĩrĩ nĩ matũgĩrĩtie umithio ũrĩa ũmatũngĩte kuma rĩrĩa arunao arĩa mecoka nditanditũ ũteti-inĩ mamaiguithirie mehande thutha wa thirikari na manyitĩrĩire atĩ ũndũ ũtacenjia merĩgĩrĩire kũgetha ona makĩria. Tunaelewa hapa katikati tuna watu wenye umbea na fitina, tuna watu wenye mtafaruku ambao hawataki nchi yetu isonge mbele. Mimi nawauliza tuwapuzilie mbali. Leo hii kuna wale ambao wanamuona rais anatufanyia sisi maendeleo, wanalalamika kwa sababu walitangulia wao. Nataka nikuambie Mheshimiwa Rais, sisi kama Wakwale tunasema endelea kuchapa kazi, zuru miradi kila mahali. President William Ruto ongereire atĩ thirikari ina mũbango wa kũrĩhĩra mĩgũnda ĩrĩa ene matakoretwo makĩmĩhũthĩra kwa ihinda iraya nĩguo arĩa makĩte nyũmba ciao gũkũ mone ũikaro, ĩndĩ anyitĩrĩire atĩ ũyũ nĩ mũbango ũgũtabanio na ũbacĩrĩri mũnene nĩguo ungumania ndũgakungio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga arauga atĩ kiumia kĩroka nĩ agakorwo akĩruta ndũmĩrĩri ya bata mũno ĩgiĩ mwerekera wake mwerũ thutha wa gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ. Odinga ũrĩa warĩtie arĩ kaunti-inĩ ya Gĩthumo
augire mbere ya kuruta ndumiriri ino ni ekugia na ihinda ria kwaraniria na atongoria kuma icigo ciothe cia bururi. Wangui wa Mwangi ndimukorire akihariria riboti ino. Githungu kiugaga ona ungithiururuka kundu guothe mucii no kuo urigagiriria na uyu niguo murugamo wa Raila Odinga uria thutha wa gucokereria bururi-ini werekeire imwe kwa imwe nginyagia kaunti-ini ya Kisumu. About the occasion to meet with the elders from all over this part of Nyanza, different parts from Migori, from Homa Bay, Kisumu, Siaya. Kiugo horo wigie gwetha gituro kia AUC ni mai marikitie gutherera. Odinga ni arutite ndariri cia gucoka na mururumo uteti-ini wa bururi akiuga kiumia kiroka ni agakorwo akiruta ndumiriri ya bata. I will make a statement sometimes next week, and I want just to tell you here also that watch this space. Yeah, I'm going to make a statement. No mbere ya uhoro uyu augite ni egukorwo na ihinda ria kwaraniria na kuhoya motaro. I'm not just going to be confined to Nyanza or this part of Nyanza. I will be talking to leadership from Kisii, from Western, from the coast, from the Rift Valley, from the Eastern, from Northeastern. Ikinya ria Odinga gucoka bururi-ini thutha wa kuhotwo githurano-ini kia utongoria wa komishoni ya ngwataniro ya mabũrũri ma Afrika AUC ni undu urarorwo na kinyi kuona uria ukuhiuria mwerekera wa uteti wa bururi. Ngiribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa ni Wangui wa Mwangi. Legio Wangui wa Mwangi, riboti yo yaku niyo igutuhe ihomoka ria mbere. Muroreri ndugathie haraihu. Amwithio turi guku na Liz Wangari na director Karo Kamau. Ni twacokereria abunge a county ya Meru ni mokereire uria urari munini wa president Rigathi wa Gachagua ni undu wa miario iria aririe muthenya wa kiumia na kuga ati President Ruto ndakanathie Meru kuma na uria thirikari iragagia mucirithania munene Martha Koome uria ni wa kuma mwena wa Meru, na oho Gachagua kiorota abunge a Meru ni gukira Koome akinyamario. Abunge ariu marauga maundu ma andu a Meru mabatie kwario ni andu a Meru kana mario ni atongoria aria mathuritwo kana makamurwo kuma kuria kaunti ya Meru, na ati matire mahe Rigathi wa Gachagua wira wa kwaria ndeto ciao. It has come to our attention that the impeached deputy president has taken it upon himself to speak on behalf of Meru leadership. We categorically state that he does not represent us, nor does he have the mandate to speak on issues affecting our county. The people of Meru elected their leaders through a democratic process, and it is those leaders who remain accountable to them. Rigathi Gachagua, CJ ni constituent wangu na ni dada yangu. Yeye anatafuta kuangukia na hiyo maneno ya CJ, shauri yako na kesi kotini ndio aangaliwe with a favorable reply. So asitumie CJ Koome kwa maneno yoyote. Hiyo ni yake anatafuta, ndio kesi ikifika kwake ati arudishwe kwa kuwa deputy president. Sisi tulitafuta hii serikali na hii serikali hatutoki. Sisi si watu wa mdomo kama yeye. Sisi ni watu ambao wanajua wanaenda wapi. Gachagua yeye mwenyewe alishindwa kujisaidia katika ile impeachment. Angefanya lolote hawezi kujisaidia, hakutaki kujisaidia. Sasa anakuja kusema atasaidia nani? Ni nani anafikiria anaweza kusaidia? Ruhonge ruria rurugamagirira kigina gia guthomithia arutwo a university rurauga macukuru ma university mari hatikaine ya kuongererwo murigo wa mathire kumana na cira uria wi igoti-ini wa gutetia mutaratara mweru wa marihi ma university.
Kurigana na afitha munene wa kigina giki Jeffrey Munari aroiga mutaratara mweru uria urarihira o arutwo aria moimete micii mihatiririku ni urateithia kunyihanyihia mathire maria mari ma cukuru-ini cia university no kumana na cira uria uhatikite mubango uyu kwaya kugia na mathire makiria. Kigomano-ini kia ruhonge ruru kiria kiambiriria kuria mwena wa Naivasha, Monari ni augire matanarikia kigomano giki ni mekuma na njira njeru cia kung'ethanira na thina wa wagi wa mbeca mathukuru-ini ma university, akiuga ihinda-ini ria miaka 2 ni mahotete kurugamirira arutwo 247 makihũthĩra ciringi bilioni 44. Reviewing that so that we can ensure that this process or the requirements are fulfilled. Number 2 is to also look at the debts that the universities have. How can we be able to assist them and facilitate that these debts are reduced? With the implementation of the new funding model, we saw that these debts had started reducing, but with the current situation, with the court case, then it gives us a challenge on how to move forward. Aciari na arutwo thukuru-ini wa Kadawa, Mwea, kaunti-ini ya Kirinyaga mari na gitumi gia gukena thutha wa thukuru uyu kuhurwo njeki na njira ya gwakirwo irathi 5 njeru, kuona ati ukoretwo uri wa giconokoma kumana na miako yaguo. Ni thutha wa ceceni ya Inoro TV kumurika giconoko giki. Riu mubunge murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kirinyaga Njeri wa Maina ni aruguritie waki wa irathi 5 iria iratanywo gwakwo na muigana wa ciringi milioni 8 ta uria Boni wa Thuku aratariria. Thukuru wa Kadawa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga ni umwe uria ukoretwo wa giconoko kumana na wagi wa irathi njega na kuria arutwo mageragera morito-ini maingi riria magwikinya githima-ini giki kia ugi. No riu kigiriko giki ni gikinyu muthia thutha wa waki wa irathi njeru 5 kwambiriria na iria itanyitwo gucenjia uthio wa thukuru thutha wa mubunge wa kaunti ino Njeri Maina ukorwa mathite kigina kia waki wa irathi ici. Njeri uria uruguritie waki uyu augite ati giconoko gia thukuru uyu ni gikinyu muthia na kuria uritie thirikari gukorwo igikira mathukuru ma na makiria ma South Karia marungu rwa mutaratara wa kuria kumu kumana na uritu uria ukoragwo mathukuru-ini maya. Nitowe kwena region iheago hardship allowance nitroria thirikari na ningukorwo ngiandikira committee ya education ndacoka kuria mbunge arimo ma South Karia onao maheo hardship allowance getha mahote kuruta wira. Ni moigua nginya aciari ni maretekaniria no horo ucio ni undu arimu agoko ni ari mwega muno. Ni miario iria nyitetwo mbaru ni MCA wa Baragwe David Mathenge na uria ugite ati mathukuru mane makoragwo magitiganirio na njira nene. Ona arimu ane maririkano ta arimu ara mange ma North Eastern tondo gote na ngurani atunjiraga mwarimu wa mbere ni arabewa ka allowance, mwarimu wa mubakani ni arabewa allowance na ukutu South Karia mubaka wa mbere na gukuno rwiro rwa rupingazi. Aciari maugite ati morito ma mai wagi wa ugai wa kigina mathukuru-ini ni undu umwe uria ukoretwo utumite thukuru uyu utigwo na thutha. Tariu muno kwina rukungu ni tondu gutire mai ciana citu na thaicio ngi cionora cibuana rukungu rutheri. Ciana citu cituike cia kuheagwo irio guku cukuru ni tondu mathina ma ciari gukorwo magicaria irio nimo makoragwo mari manene muno. Andu-ini ha Inoro TV kuma Kadawa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Kiama kia NARC Kenya riu ni gicenjetie ritwa na gikagia na uthio mweru na kiritagwo People's Liberation Party PLP. Muikariri giti Martha Karua arauga ucenjia wa kiama giki ukite riri bururi urabatara mogaruruku ma kiuteti, akiuga ni kiama kirakuruhania andu a mithemba yothe na uthio wa bururi na no meguthie na mbere na gutetia thirikari kuria taratwarithia muingi na njira iria yagiriire. Papo ni rangi wa merigirira na twina merigirira ati Kenya noya ni kwagira, uchumi witu ni ukwagira,
kithomo gia ciana citu nĩ gĩkwagira, ũrigitani mathibitarĩ-inĩ nĩ ũkwagira. Twĩna mwĩboko tondu kwĩrĩgĩrĩra na mwĩboko nĩ ũndũ ũmwe atĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũkũrũgama no tuĩke nĩ wa kũrũgamĩrĩra haki ya mũndũ o wothe na kũba mũndũ wothe security. Marangi acu tũrathurire nĩ makũreta mwĩboko na rĩtwa narĩo tuthurĩte rĩtwa warigua ndũkũrĩrĩria nĩ ũkũmenya kĩama kĩu kĩrũgamĩrĩre maũndũ arĩkũ. Kiugo people nĩ andũ ndũkũrĩrĩria andũ nũ na liberation nĩ gwĩkũra kuma kwĩ maũndũ nĩ arĩa uma. Ta rĩu rĩrĩa twarũagĩra wĩyathi ĩyo nĩ liberation. Kũrũĩra wĩyathi wa kiuchumi nĩ liberation. Kũrũĩra kĩthomo kĩega nĩ liberation ya kĩthomo. Borithi na honge cia wathani mwena wa Maragwa nĩ mamũrĩkĩtwo thutha wa kwĩrĩkana gũthagathagia atumia atatũ hwaĩ wa ira nĩ ũndũ wa kwaria na andĩki a mohoro kiumia gĩthiru. Ũhoro nĩ wĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri taũni-inĩ ya Maragwa kũrĩa kwĩrĩga kũragwo kairĩtu ka mĩaka 3.5 na karĩa kambire kũnyitwo kĩa hinya. No mũnini wa komishona gũkũ Maragwa Gĩtonga Mũrũngĩ arauga atatũ acio maretĩtwo mahũngwo mahũri makĩria ũhoro ũrĩa mangĩkorwo moĩ ciĩgiĩ arũme kũnyitwo kĩa hinya ta ũrĩa magwetire ĩndĩ ti kũnyitwo maranyitĩtwo ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Lucy Njoki na Jude Wairimu nĩ erĩ gatagatĩ ka atumia atatũ arĩa maraikĩtio ngono hwaĩ wa ira na gũcoka kũrekererio thaa 5 cia ũtukũ. Sooner rather than later, ndagĩka ta 3 niĩ ndĩrona thigari igĩrĩ mũkĩra ũrĩa mwena ũyũ ndĩrona thigari igĩrĩ hamwe na headman na cibũ, mwena ũyũ ũngĩ ndĩrona thigari 4. Kai gũcitukĩra ĩno ngari ya thigari ĩihũrĩte thigari. Ona mũndũ ũragĩte atangĩkĩgĩrwo ũguo kwaria mawĩra wa Ngai. Main issue ilikuwa mbona nyinyi ndio mliongea? Like ni hakwa ndingĩkira. Mimi ni mjenzi, mimi siwezi nyamaza. Aya atatũ nĩ gatagatĩ ka andũ arĩa maririe na andĩki a mohoro makĩria ma kiumia kĩmwe kĩhĩtũku ciĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri taũni-inĩ ĩyo. Na ona gũtuĩka Njoki na Wairimu marauga marathagathagirio na kũhahithio nginya mbere ya ciana ciao magĩikio ngono mĩciĩ-inĩ na thutha-inĩ me borithi-inĩ ya Maragwa kũrĩa marambire gũikio nginya thero na Njoki aroyo irore mbere ya macokete gũthiĩ gũtiganio taũni-inĩ ya Maragwa thaa 5 cia ũtukũ nĩ ngari ya borithi. Mũnini wa komishona wa Maragwa Gĩtonga Mũrũngĩ arauga ono kũmeta marametĩte nĩguo mamahe ũhoro makĩria wĩgiĩ mũndũrũme maugire nĩ anyitirwo kĩa hinya amu matirĩ na rekodi ya gĩko ta kĩu. They were actually not arrested but invited to the police station to substantiate things that they had said to the media. And one of the issues or the incidences that has been reported is that one of sodomy, whereby it has been alleged variously that there is an unknown man who was sodomized. May I also say that we do not have any formal report. Nĩ ũhoro mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ wa Maua ũrĩa wĩkinyĩtie ceceni-inĩ ĩno ya borithi na wakiri wa gũtetera atumia acio ataretĩkania naguo, akiuga borithi na honge cia wathani Maragwa rĩu manjĩtie kũhahithia arĩa marahithũria ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Na no mũhaka twanĩrĩre atĩ twĩna security organs, twĩna administrator na twĩna National Police Service na gũtirĩ security Maragwa. Na twambĩrĩirie na bita kuma mweri wa October, November, December na January yothe tukoretwo tukĩgerera mathĩna ma njũragano, ma andũ gũcondomaizwo, bangi radio openly ĩranyuo openly, njohi cia kũrugwo gũkũ nĩ icoketio, andũ no marahũrwo ngeta na tutigũkira. Mothe Kenda wa 10 wĩyathi wa kwĩyaria o hamwe na ũrĩa wa nyũmba cia mohoro ciaya gũkorwo hatĩka-inĩ angĩkorwo Kenya meyaria thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro marĩcokaga gũthagathagio. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Maragwa mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.
Arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia ũrũgamĩrĩri wa mathako ma ligi cia gĩkĩro gĩa thĩ makĩria cia division ya kerĩ na iria cia county, ũtongoria wa FKF gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ nĩ ũtabanĩtie mathomo kũrĩ marefarii kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmĩte mathomo maya maharĩrio nĩ kumana na mateta ma mahinda kwa mahinda kuma kũrĩ irabu iria ithakaga ligi-inĩ ici, aingĩ magĩtetia matua ma refarii. Robert Macharia na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wa FKF gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri arauga maratanya kwagĩrithia ligi ici na gũcihe riri kũrũmĩrĩra mathomo maya nĩguo refarii mahote kũigĩrĩrĩka hĩndĩ ya mathomo maya marĩa maharĩrĩirio kũrĩa Rũrĩng'ũ Nyĩrĩ. Complaints nyingĩ atĩ kwĩna marefari mataramenya kinya sheria cia mũbira, angĩ matirahota matirakinya ikĩro iria cia mĩĩrĩ yao ndĩretĩkĩria makorwo magĩteng'era na mĩbira ĩrathakwo nĩ anake. Koguo akoraga nĩ kũrakorwo na matua ma marefari matakinyanĩire, na kĩu nĩgĩo tũrageria ku improve nigetha ona mubira uo mwenyewe ukorwo ni uratherema, tondu giko gutina marefari mararora mubira ucio wega, ona mubira uo mwenyewe ndungitherema. Airetu a timu ya Kenya Pipeline muthako wa volleyball maricemba gutetera uhotani wa mwaka muthiru mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro iria cirambĩrĩria rũciũ kũrĩa Kampala, Uganda. Airetu aya marĩ mũciĩ-inĩ wa Kampala thutha wa kumagara muthenya wa ira kũrĩa marĩ athaki erĩ a gĩkĩro gĩa setters, ana a kũiga ũgitĩri nĩo blocking, ana marĩ atharĩkĩri kana attackers na libero erĩ. Ngucanio ici igũtabanio iharo-inĩ cia Lugogo na Old Kampala Sports Arena ikirehe hamwe makĩria ma timu 20. Mihango ya gwetha athaki timu-inĩ ya bũrũri ya anake a thĩ wa mĩaka 20 ĩingĩrĩte thikũ ya kerĩ ũmũthĩ gũkũ Nairobi, itanya arĩ kũgacĩrithia timu ĩno mbere ya mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Afrika cia mbeũ njĩthĩ iria ikambĩrĩria mweri 26 mweri wa kana na gũtirihwo mweri 18 mweri wa gatano bũrũri-inĩ wa Ivory Coast. Tuanza maandalizi yetu leo ya under 20 AFCON kwa sababu tunataka kuprepare mapema. Tumeita vijana karibu 40, ukiangalia vijana wengi wametoka Nairobi, lakini tuko na vijana tuseme Nyanza huko tujaita watu, kutoka Shabana, kutoka Bandari, bado tujaita watu, lakini bado tutaita watu wote hao wakuja, lakini leo tunataka kufanya siku kama 3 tupunguze wengine and then tuite hao wengine. Tuko na siku 3 pekee yake za kujaribu kuwa na hiyo timu ya kwenda AFCON. So kuna wale wengine pia wako Europe huko pia tutawaita bado. So tuko na vijana wengi Kenya, so lazima tuanze kuchagua mapema. Ucio nĩ coach Salim Babu. Mwĩroreri hau nĩho tũkinya mohoro, ngĩcokereria ngũkorwo ndĩ kũndũ gwĩtagwo Embakasi North. Tũkorwo twĩna Mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya tũkĩaria cia itũra rĩu rĩa Embakasi North ona ũtongoria wa gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Nĩ ũcio mũrona thĩinĩ wa studio nĩ arĩkĩtie gũkinya Mheshimiwa James Mwangi wa Gakuya, Mheshimiwa wa kuma kũrĩa Embakasi North, andũ gũkũ Nairobi mamwĩtaga Bazoo.